Ni mirurungano iria yambiririe hatari ndugamano gatagati ka arurungani na borithi. Na thutha wa ihinda nditimurano yakiriria, maabitha a borithi makirekereria ndogo ya kuruta maithori kuri muingi hamwe na uhuthiri wa mai mena chemical. Nditimurano ino irigiriirie na andu anakurwo ni mioyo yao. Umwe wao ari murutwo wa kirathi gia form 4 mwena wa MOLO KAUNTIINI ya NAIKURU na agigutigwo na NGURARO njuru. Na beno kuringana na riboti itari njikire mukunde yahota gukorwo iri iguru gukira uu. Guku KAUNTIINI ya NAIKURU mundu ungi umwe ni arathirwo na gukua tauni-ini ya NAIKURU hindi ya mirurungano ya umuthi. Mwena wa Nyahururu hakuhi na ceceni ya borithi ya OLKALOU, mũndũrũme ũmwe ni ahurirwo rithathi na akua hau nake mũrutwo ũmwe wa kirathi gia form 4 ahurirwo rithathi mwena wa MOLO, kuria angĩ marathie na mbere kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitari-inĩ wa MOLO level 4. Mwena wa MATUU YATTA, mundu mwe ni ahurirwo rithathi hindi ya mirurungano gacagaci-ini ya nditimurano gatagati kao na maabitha a borithi thutha wa arurungani kugeria kuhithukira ceceni ya borithi ya MATUU. Amwe ya arurungani aria maguraririo kaunti-ini ya Nairobi ni mwanake umwe uria ugeririe kunyita mukebe wa riera ria kuruta maithori no watuthukira guoko-ini gwake. Na wamwe a maabitha a borithi ni mekorire haceke na muingi, abitha umwe mutumia agitharikirwo na kugurario uru ni arurungani hakuhi na muthigiti wa Jamia. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ni hotire gutangikira makiria ma andu 500 aria mekuguraritio na marekererio na wandu angi 57 matengerio thibitari-ini wa Kenyatta na Bagathi. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege.